mbaya kitaweza tokea pale pengine, sivyo? Sisi maandamano yetu nikuo o moto akihigura kanwa nake ndio huo. Usipite hapo. Usipite. Hata punda wamelia. Tunataka maji. Haki yetu. Haki yetu. Siria hiyo. Haho na ndege ngiokire ngĩgũthiria nĩngĩagũmĩria mũno indo to heana ng'ombe tũrauma hathimĩte mĩhĩtũku ĩgĩcoka kĩhingwo mĩaka ta 20 ũguo tũtararigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrona rĩera rĩhana na ũrĩa tũrona mbara cia maĩ na kũrĩa kũngĩ gũkĩrutĩrwo ona andũ moragane, ũguo nĩkĩo tũrahoya thirikari intervene yũke ĩtũhingũrĩre barabara ĩyo, tondũ tũtiũĩ barabara ĩyo ĩhingĩtwo nũ. Rĩu twageria gũtrace nĩ twaremirwo kũmenya nũ. Ũguo nĩkĩo twagua ũmũthĩ no nginya tũke nĩgetha tũmenye yahingirwo nũ. Twaga kũmenya nũ, ithuĩ tũtuĩte nĩ tũkũmĩhingũra na hinya. Nĩ yumĩte harĩa Mũkũngi, nĩ harĩ bara ĩmwe yumĩte harĩa Mũkũngi ĩkambata bara ya Mũkũngi junction ĩ harĩa Mũkũngi ĩgoka ĩkambata agoka akahingĩra hau. Harĩ ĩngĩ harĩa twatonyera ha Divine ĩgoka nginya ha mũgũnda wa hinya wa Kang'ethe ĩkahingĩrwo hau. No barabara ĩyo rĩ ĩrĩa yaumĩte ũguo na ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka ikanyitana ikaharũrũkania nginya ha irio ko rĩrĩ tũrĩ. Ũguo nĩkĩo kĩratũma tũmenye atĩrĩrĩ no weka ũguo na gĩtũmi nĩkĩ. That's why we are here. Mĩgũnda rĩ nĩ gwakĩtwo ma drainage maingĩ mũno ma gwĩka o mũgũnda rĩ nĩ warĩ na drainage yokaga nginya Ruui. Rĩu njĩra iriũko rĩarĩ haha na hau twegoca ũguo kũringana mũgũnda wa Kang'ethe rĩ he gĩcira gĩathiĩte ũguo. Andũ a gũkũ kwa Eramu rĩ na gwa Kang'ara rĩ mageragia njĩra hau makarehe gũkũ nginya agũrũ wa Mũirũ rĩ haha naho mũhaka wa Kang'ara na gũkũ kwa Mũgambi rĩ naho hau harĩ gĩcira. Gĩcira kĩu nĩ kĩahingirwo. Rĩu njĩra ĩtahingĩtwo rĩ no ĩno ĩ haha rũgongo. Ũguo tũngĩenda tũhingũrĩrwo drainage icio rĩ tũhingũrĩrwo. Mheshimiwa wa Mbogo we niĩ rĩ nĩo mathĩnĩkaga mũno nĩ ũndũ wa gũtaha maĩ na gũtwara ng'ombe Ruui. Nĩ tondũ nĩ moĩ athuri dia gũikara kĩ? Athuri dia gũikara mĩciĩ nĩ akumagara mathiĩ magacarie. Ũguo atumia na ciana nĩo matigagĩrwo mũciĩ. Nĩo makuaga mĩtũngi matahĩre ng'ombe maĩ. Tarĩu mũhe andũ arĩa mahetwo mĩgũnda ihinda rĩu rĩ nĩ andũ akũrũ, tondũ rĩu angĩgĩkorwo niĩ ndaciarĩrwo mũgũnda ũyũ rĩ waheanwo na 64 rĩ ta kĩrore ya mami aitũ arĩa mahetwo mĩgũnda. Kũrĩ ũngĩhota gũka gũkũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka gũkũ. Ũguo tũhingũrĩrwo njĩra ĩno tondũ ona korwo no ĩgĩthere rĩ ihinda rĩrĩ nĩ kwagĩire na maendeleo. Mũndũ egwĩkĩra mĩtũngi yake kabunda-inĩ aheane 200 merĩ. Ng'ombe ciũke kĩ? Ciũke Ruui arĩa matarĩ na hinya wa kwĩrehe kĩrĩa mekĩre kabunda haha kambatie maĩ. Ũguo rĩ barabara ĩno ndakwĩra kuma 1964 65 nĩguo tuokire gũkũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ mũthia twĩ haha kĩanda na twakorire andũ makĩnyuithia ng'ombe ku makĩgeria njĩra ĩrĩkũ. Kwoguo kuma kĩndũ ta 97 kana 98 hau ũguo na nĩkĩo ũrona na nĩkĩo
na ndio sababu unaona miti, kuna miti mingi, hata ukitazama utaona njia. Hiyo kesi imekuwa ikitatiza wakahaji. Hata wa leo wameweza kuandamana maandamano ya usalama. Tunashukuru kwa sababu hata katiba inawapa ruhusa ya kufanya maandamano ya usalama. Tumesikia kilio yenu, ila tu tunaomba kwamba tuweze kufuata sheria. MCA ameongea vizuri sana, amesema ingawaje uamuzi ulikuwa umetolewa na koti, bado kuna ruhusa ya appeal. Mnaweza appeal. Registrar alikuwa amekuja kwa ground na bado tutamuita tu. Hata kupitia ofisi yetu tutawasaidia tuweze kuandika barua ya kusema kuna public demand kwamba na wa Rugongo hena mugunda wa mundu wetagwo Kang'ara plot 212. Hau niho muhaka uri mwena wa Nyandarua scheme. Mwena wa Mukungi twabitie na mugunda wa mbere haria barabara yabitie haria Rugongo. Mugunda wa Mugambi ni plot number 233. Kuma 233 ukarogoka 232 ugoka plot number 231. Mugunda wathie mafu-ine uguo niguo erauga. No ndu uria bane ni ati mugunda wa 232 nduriho, ni mumerie ni mugunda wa 231. Koguo ona tugifight kurwira bara ya barabara ino, no tuguthie na mbere gukinyira thirikari etuonie itoka cia mugunda wa plot number 232. Twambiriria thabari riu, twambiririe ithue taraia a North Kinangop na Mukungi aria mahuthagira mugunda uyu kana mahuthagira njira ino already ni mambiriirie kana ni twambiriirie cira already ni muhande igoti-ini nigetha na riu turekira hinya tondu andu ayothe urona haha manyitete thikimu ya mwena uyu na makanyita thikimu ya mwena uyu. Uguo ni kuga ni Nyandarua scheme na Mukungi scheme, na neo mahuthagira barabara iyo ona riu, na no tutirenda mahuthire hinya moko-ini mao ri tondu twina thirikari na ni ya UDA ri, thirikari ya raia ri, turenda haki itendeke uria kwagirire. Na nikio turauga maundu ni matatu. Ni tukuhuthira wabici o yothe ya migunda, twambitie na wabici ya National Land Commission, tucoke tuthii kuri minister we mwene wa lands Mheshimiwa Alice Wahome, tucoke tume hau tuke tuhusice registrar wa county tugereire governor-ini witu, na tucoke tutigirire ni moka nigetha mone uria kuri. Undu wa kere ni tugu petition oguo rauga ni tu petitionite ithu tutikwenda ku petition uria plot number 231 yarugire gicira igithie plot mwena wa na Mukungi scheme ikiruga igithie 214. Ithu tira kumenya uguo, ithu tugu petition njira o njira tu, na nikio twi hato tutire handu hange ithu tugerete, ithu tugerite o njira na ndungihotire guka uruge mundu no uge ati ni trespass. Ithu tukire njira-ini kugu turugamite haria njira iri no niä ndiaregire igoti-inä twetereire tugathikiririo mweri 23 mweri uyu wa Januari. Igoti ria engineer na marua me haha nä ngumuonia handu ha meterere tuthie mweri 23 mweri 11 mweri uyu kiumia kimwe tu gitigarite tugithie tuthikiririo na nigetha monanie mwaka bara iyo ndahingire ri maranyitirwo ningi DO na MCA na civil na deputy civil na OCS marama morania rugiri rwakwa na ndire na order ndahetwo kana marua o mariku makiuga ni bara. Nie ndi haha nyonie bururi wi wothe mabu iria iretwo CT3 mone kana he handu he bara hingite. Ndi haha nyonie bururi wothe thiini wa media ati heoda irutitwo ya gitikiria ndumire mugunda wakwa o uria ndanetwo wa ni maitu plot 231 na ko he handu mena record o yothe manengere media ona yonanie ati ni hari para thiini wa andu ndina ma mwena wa Nyandarua kana wa Mukungi thiini wa plot 231 hatire para.